Muingi wa matura matiganite thiini wa wadi ya Wanjohi gicigo-ini kia ubunge gia Kibeberi kaunti-ini ya Nyandarua ni ucakaite ni undu wa kiria marauga ni kuriganira hoka ni tabarira cia uthii wa na mbere. Ti undu uri wekwo kuma hindi iyo athina ma makoretwo magituhania atiriri akorwo ni mirigo itu turenda kumiria ndungihota kumiria akorwo ni waru twi nacio ndungihota kumiria tungiona mundu murwaru ndangihota kumirika. Aikari aya ni mataririe ati kumana na gutiganirio ni atongoria mwena ucio makoretwo magomeirwo ni thina wa barabara oro hamwe na koga gutambirio hinya wa thitima micii-ini thiini wa matura mao. Barabara turerwo twi nayo no tutiri nayo ni undu ona ringi atumia aitu aria marathi kuheo ciana ringi maheagirwo njira-ini ni undu tutiri na transport yani ka means of transport igakorwo ithi makiria muno. Muingi ugite ati barabara iria thukite makiria ni akuma kona baya guthie nginya Gitambuci na ndeto ya guthuka gwa barabara ino icungiririe mitangiko itiganite na kwa muhiano makauga makoretwo magithie hathara ogwakia hari wendia wa indo cia otawaru karati oro hamwe na iria kuona buroka ikoretwo ikihuthira gatithio gaka gagokorwo ngari itingĩingĩra mwena ucio makiria muno hindi iria kwaura. Buroka riria cioka cia irio iria turarima igatiga gutugurira uru tondu riu wonago na waga kwendia ugwika atia no nginya wendie uria marakwira. Oho aikari ni maugite ati matura mao mari ni Ndiara, Kiambogo, Kiamboga, Kiangware gatagati-ini ka matura mangi maingi makoretwo makihuthira kagwatira undu uria utumite arutwo mwena ucio kwaga gwika wega mathomo-ini. Thitima irio haha tu cukuru-ini na micii iria ya hakuhi uguo ni tukwenda ona ithuĩ twekirwo thitima ta andu aria angi. Gukiria uguo makienda atongoria kuhunduka na mwena ucio niguo mamatangikire na kumaninira mathina maya na njira ya kumathondekera barabara ino ya kuma kona boya guthie nginya Gitambuci hamwe na gutigirira muingi ni wakinyirwo ni hinya wa thitima micii-ini yao kuona ucio niguo wendi wa mutongoria wa bururi. No tuhoe national government igirire gatagati tondu andu a Kibeberi no kurira mararira andu a Kibeberi no gukaya marakaya. Ithuĩ tũngĩhoya mũno tũrorerwo ũhoro wa barabara na arĩ korwo barabara ĩno itũ narĩ ona tũkĩrĩmĩrwo mĩtaro tũkĩitĩrwo tũmaramu tũnini tũgakĩhota gũtwara customer. Handũ-inĩ ha Kameme TV Getwo Njeri wa Gĩtaũ.